1. Can we clap? Mũthĩ wa ira, thirikari ya kaunti ya Nyĩrĩ nĩ ĩrarugũririe mũtaratara wa ũruti wa wĩra ũrĩa mũruti o wothe wa wĩra kaunti-inĩ ĩyo abatarĩte gwĩkĩra kĩrore. Riboti ĩmwe ngathĩti-inĩ ĩgĩtĩtĩrithia atĩ mũtaratara ũcio nĩ ũgirĩte ũhũthĩri wa rũthiomi rwa Gĩkũyũ wabici-inĩ, no ũgatĩtĩrithia atĩ no kinyagia aruti wĩra mahũthĩre rũthiomi rwa Gĩthũngũ kana rwa Gĩthweri. Riboti ĩyo ĩgĩtutumũra mawoni matiganĩte, gũkũ amwe makiuga aikari arĩa matarĩ athomu nĩ mekũhatĩrĩrio nĩ watho ta ũcio. Ndirona arĩ ũndũ mwega nĩ gũkorwo ta rĩu kũrĩ angĩ atumia akũrũ matiraerewa Gĩthũngũ, kũrĩ andũ matarĩ athomu nĩ makũbatara kwarĩrio lugha ĩrĩa maraigua. Ningĩ ithuĩ tũrĩ Agĩkũyũ ke twaragĩrio lugha itũ. Wa gũtingĩhotekeka kĩrĩa mũndũ mũruti wa kĩrĩa mũrĩhia wa kanjũ arie Gĩthũngũ. Nĩ hagũkorwo hena thĩna mũno nginya mĩũnganĩrie-inĩ ya mbeca tondũ nĩwona mũndũ wothe ndara understand Gĩthũngũ. No na kũrĩ o ũguo, aikari a Nyĩrĩ amwe nĩ manyitĩte mbaru rĩciria ta rĩrĩ, makiuga icio nĩcio thiomi iria ciagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩrwo mawabici-inĩ. Nĩ tondũ tũrĩ tribes nyingĩ, no tũhũthĩre lugha ya Gĩkũyũ akorwo ti mũndũ wothe ũranyita Gĩkũyũ. Ndereti ĩno ĩgĩthiaga na mbere, thirikari ya kaunti nĩ ĩreganĩte na mateta macio na kuga gũtirĩ handũ mũtaratara ũcio ũrĩa ũrarugũririo mũthĩ wa ira ũgwetete thiomi iria ikũhũthĩka mawabici-inĩ. Mũrũgamĩrĩri wa aruti a wĩra wa Mbũgũ Mũrĩithi na mwandĩki mũkaru wa kaunti Benjamin Gacicio nĩo mareganĩte na riboti ĩyo. Akĩaria na Inooro TV, Wambũgũ augĩte atĩ rũthiomi o ruothe rũrĩa mũruti wa wĩra wa kaunti ya Nyĩrĩ araiguithania naruo wega na ũrĩa aratungata nĩ rwagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩra. Hamwe na maũndũ marĩa mũtaratara ũyũ wathĩte nĩ wĩkĩri mwega wa nguo, kũruta wĩra na gĩkĩro kĩrĩa kĩagĩrĩire, ona kũiga mathaa ma wĩra. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Monica Kagoni.